Nĩ aciari, arutani na arutwo a thukuru wa Birisha mwena wa Kieni hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra cioro, kĩrathi kĩerũ, roka, mabuku hamwe na indo ingĩ cia kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria gĩthomo kĩega. Aciari na arutwo a tene thukuru-inĩ ũyũ maugĩte arutwo makoretwo magĩthomera irathi-inĩ njũru amu ciarĩ cia mbaũ, na ũguo ũteithio wa irathi ici nĩ ũndũ ũkũhingũra meciria ma arutwo na njĩra nene. Tukĩte kũheo kĩrathi nĩ Birisha nĩ Megan arĩa maratwakagĩra na maratwakĩra kinya cioro cia airĩtu na cioro cia imwana ona parade ground. Ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie mũno na tũgacokia ngatho. Ona nĩ tũroria ona kũngĩkorwo na ndono ngĩ, arutani aitũ harĩa marĩ thaa ici, harĩa mareta staff room ona main office ti handũ hega. Koguo no tũrie ona tũngĩkorwo no tuone ndono ngĩ atwakĩre administration block no tũkene. Arutani nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa mũrutwo wa tene gũcokia makinya na thutha na gũtarĩria rĩu arutwo nĩ magũkorwo makĩgĩa na mweke mwega wa kũgĩa rĩera rĩega rĩa gũthomera, na ũguo magĩtanya arutwo nĩ magwĩka wega makĩria igeranio-inĩ. Conducive environment nĩ iteithagĩrĩria mwana maũndũ maingĩ mũno. Ta okwa no tulikana Christine akiuga harĩa mathomagĩra kĩrathi kĩaingagĩria maĩ gũkiura mbuku nĩ ciurĩirwo, no rĩu kĩrathi gĩkĩ tondũ nĩ tuoka kĩrathi kĩa ihiga rĩ, kĩrathi kĩna ndiricha, gũtirĩ heho ĩngĩingĩra. Koguo mwana ona nĩ akũhota nginya gũthoma, kana nĩ kũraura kana gũtiraura, kana nĩ kwĩna riũa kana gũtirĩ kĩ. Koguo mwana nĩ akũhota gũthoma atarĩ na wasiwasi. Na mbuku ta mbuku ũguo ũngĩtua kũrora hĩndĩ ĩyo maigaga mbuku thĩ, kwaura rĩ mbuku icio ikagĩa maĩ. Rĩu nĩ maheo nginya loka. Loka ĩyo nĩ gũtũteithĩria nginya mwana kũiga mbuku wega. Christine Wangari Venhuze nĩ ũrĩa akinyanĩirie mĩhang'o ĩno, atarĩirie atacũkĩtie ikinya rĩrĩ amu arutwo na arutani aingĩ matũire makaĩte kumana na wagi wa irathi njega na gũcũngĩrĩria thama nene ya arutwo. Ngai akoretwo arĩ hamwe naniĩ mũno na nĩ nyonete cioneki ciake, tondũ ona kaũndũ ndiĩkaga hatarĩ na ũndũ ũranjĩra thiĩ wĩke. Ona Ngai no ũranjĩrire ũkĩra ũthiĩte hĩndĩ ya Musa. Ũthũrore ũrĩa Musa athire angĩgakinya nĩgetha akorwo kinyania gako gũciarwo gwaka kinya gũkua gwake. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũnyumagĩrĩria, reke njuge to ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ kaũndũ gokĩrire, ndena ũndũ ũranyitĩrĩra wa kanitha-inĩ na kuumĩte gũkũ thĩinĩ wa cukuru, tondũ ngũrĩirio gũkũ, ngathomera gũkũ, ngathiĩ kanitha-inĩ gũkũ, ngahikĩrwo gũkũ, koguo gũkũ nĩ mũciĩ. Nĩ atarĩirie bata wa ũnyitanĩri wa andũ matũũra-inĩ hamwe na anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩagacĩra mwena ũyũ. Tũnyitane twĩ community, tondũ andũ manyitanĩte foundation nĩ ĩkoragwo ĩna hinya mũno. Koguo rĩu andũ a gũkũ a Birisha, kaunti iria ingĩ ciothe maumũrũrũke manyitĩrĩre andũ arĩa angĩ othe, manyitĩrĩre thukuru ciao. Ona kũrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana makĩenda ũteithio makĩria wa wabici cia arutani hamwe na irathi makĩria, amu namba ya arutwo ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. We made a foundation to help to build a new school. I think everyone on this earth who has more than many others can support this kind of initiatives. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.